Thabarĩ itũ muthenya wa ũmũthĩ tumĩrĩirie mwena wa Kasarani na kũrĩa tũtũnganire na Hannah Wambui no ngĩmwĩrorera ndũngĩciria arĩ na thĩna o wothe no kĩrĩa gĩkirĩte ngoro-inĩ yake nĩ maithori maingĩ. Wambui ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 36 na nĩ nyina wa mwana ũmwe nĩ mũtumia ogereire ruo rwa kansa maita merĩ amu mwaka-inĩ wa 2017 thutha wa gũthĩnio nĩ mwĩrĩ nĩ atacũkire ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ na kũrĩa onekanire na mũrimũ wa kansa ya nyondo, thĩna ũrĩa wacũngĩrĩirie nyondo yake gũtinio. Ngĩthiĩ St. Francis ĩno ya Kasarani nĩguo ndekirwo test ya biopsy ĩgĩtũmwo Nairobi University nĩkuo yathimĩirwo na gũgĩũka magĩconfirm atĩ nĩ cancerous. Kuma hau ndekirwo operation ya gũtinia nyondo. Wĩtĩkie kana ũrege, thutha wa mwaka ũmwe mathĩna ma mwĩrĩ magĩcoka o rĩngĩ kũrĩa Wambui ambĩrĩirie kũgĩa na wĩimbo mĩena ĩtiganĩte mwĩrĩ-inĩ wake na thutha wa gũthiĩ thibitarĩ akĩonekana na ndariri cia kansa ya kerĩ no arigitani matiamenyaga yarĩ kansa yaku. Ngekwo test ĩno ngekwo na ĩngĩ nĩmekire biopsy ya tũibo tũu twarĩ mwĩrĩ na tũkĩonekana twĩna kansa. No rĩu kũmenya harĩa exactly ĩrĩ no harĩ mũrigo. Thutha mũtheri Wambui nĩ amenyekanire arĩ na wĩimbo wa mũtwe na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo ritho rĩake rĩa ũmotho nĩrĩorĩte ũndũ ũmwe na magũrũ make kwaga hinya. Mũthenya ũmwe ndĩ harakati-inĩ icio cia gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ndaiguire ngĩthiĩ ũguo magũrũ magatinia ũkaga hinya atĩ ona no wambire wĩikare thĩ. Arabu mwena wa ritho rĩmwe ngambia kuona tarĩ blur kana torona shadows. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ ndathiaga kwanza ndathiaga hĩndĩ ĩyo nĩgetha nyandĩkĩrwo chemotherapy iria ngwĩkwo cia breast cancer. So njugaga no Ngai tondũ ngĩekire hihi treatment ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kumana na ũrigiti wa wĩimbo ũcio, Wambui nĩ acokire akĩhana ta kuwa mwena wa ũmotho wa mwĩrĩ wake na rĩu gũtirĩ ũndũ angĩĩkĩra ta ũrĩa mwarĩ wa nyina aratarĩria. Hĩndĩ ĩno ya mũico atuĩkire nĩ brain tumor nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ wambĩrĩirie kwaga hinya na mwena ũmwe ũkĩhana ta ũraparalyze, ũguo kwĩĩkĩra maũndũ maingĩ ndangĩhota, ũguo no kinya angĩkorwo na mũndũ ũramũtungata na thabarĩ ĩyo yothe tũkoretwo hamwe nake. Kumana na mathĩna ma mwĩrĩ, Wambui nĩ orirwo nĩ kanya ka wĩra wake, ũndũ ũrĩa nĩ ũritũ woka nĩ ũrigiti wake, kuona o hĩndĩ athiĩ thibitarĩ abatarĩkaga ciringi 105 na ũhoro wa kĩeha makĩria nĩwe ũkoragwo ũroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake. Nĩgetha ĩninwo ũtuke menopause nĩgetha aggressiveness ĩyo ĩthire. So far nĩyo ndĩreka na recommendire 8 na ndawa nĩyo expensive ĩmwe tondũ nĩũkaga up to package ĩmwe ũgakorwo ũrarĩhio 105. Kwa ihinda iraya akoretwo akĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na arata, no ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19 arĩa erĩgagĩrĩra kũmũteithĩrĩria ona rĩu matirĩ na ũhoti, ũndũ ũrĩa arahoya andũ a wendi mwega kũmũkua kũmũteithĩrĩria na marĩhi ma thibitarĩ marĩa nĩ ma mũigana wa mbeca itanyihĩire 800 nĩguo athiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti hamwe na kũgũra ndawa ya kũrigĩrĩria thĩna ũcio gũtherema. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Wambui no ũmũtũmĩre ũteithio waku kũrĩ paybill number 5422 na account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithĩra wa Kĩhara.